Thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a ya ihinda rĩrĩ rungu rwa gavana Irungu Kang'ata kũerera wathani mwaka-inĩ wa 2022, wathani wake waugire wakorire kĩganda kĩa Murang'a County Creameries Union MCCU kĩna thirĩ mũnene, ũndũ ũrĩa watũmĩte ona kĩambe kũhingwo. Na hau niho gavana Kang'ata atuire itua rĩa gũkĩneana kũrĩ ngwatanĩro ya arĩmi a iria, no akĩranĩra kũmateithĩrĩria gũkĩarahũra werũ. Thutha ũyũ ũrũgamĩrĩri wa kĩganda kĩu ũthiĩte ũkĩrĩtie kĩganda gĩkĩ nginya gĩkahota gũkinyia arĩmi makinya 10,000 kuma mĩena ngũrani ya Murang'a. Na hihi nĩ kumana na ũguo mũrũgamĩrĩri mũnene wakĩo nĩwe Daniel Kamau aikĩirio kura ta mũrũgamĩrĩri mũnene ũrĩa wĩkĩte wega thĩinĩ wa Afrika nĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩroraga ũruti wĩra wa arũgamĩrĩri anene a thĩ wa mĩaka 40 kũrĩa arahotire arũgamĩrĩri angĩ 100 kuma mabũrũri ngũrani ma Afrika na aratugwo na ngoga kĩgomano-inĩ kĩrarĩ bũrũri-inĩ wa Ghana. Daniel Kamau has excelled in agro-processing through his transformative leadership. Ni effort ya gukorwo ndina bodi turaruta wira nayo wega, arimi maratwihoka, maratukiririria aruti a wira no maratuthikiriria twakorwo tugitwara rugendo rumwe na twakorwo twina kioneki ni gikenene muno ya thiini wa ukoro wa Kenya na tukigiriria rito thiini wa thoko na tukifeed nation kugera kwi leadership yake tugakorwo riu toiria tu turacokaniriria ona ne tutuikite processors marari organize thiini wa Afrika ngima iria rito ni rinyuagwo nginya nja ya bururi. No ti kuga thabarĩ ĩno ya gũkĩria kĩganda kĩu ndĩkoretwo na mĩhĩnga ta ũrĩa Kamau hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi a kĩganda gĩkĩ maratarĩria. Mĩhĩnga ĩrĩa marahoya thirikari na makĩria ya kaunti kũmanyita guoko ta ũrĩa yeranĩire. Uguo nĩ tũramwĩhoya mũthenya mene gũtũnyitĩrĩra kĩoneki gitũ kĩrĩa twĩna kĩoneki kinene kĩrĩa tũrarĩria ũhoro wacio. Nĩ tũrarĩria ũhoro wa SACCO ĩyo ĩ njĩra nĩ ĩroka. Nĩ tũrarĩtia ũhoro wa ku establish veterinary services icio ci njĩra nĩ iroka. Ũhoro wa gũtheca ng'ombe ona bei ya iria nayo nĩ kwenda gũkĩrorwo nĩgetha mũrĩmi nake athiĩ na mbere na gũgĩteithĩka. No nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho tondũ tukĩrĩ makinya mega tuonete kuma rĩrĩa arĩmi metĩkĩria gũcokanĩrĩra na makĩgĩa union yao na society ciao. Tondũ wa mbere ũhoro wa gũte iria nĩ wathirie Murang'a hĩndĩ twatwaraga iria mũndũ agacoka narĩo mũciĩ, rĩu twĩna handũ ha gũtwara. Gũthiĩ mbere kĩganda gĩkĩ kĩa MCCU kĩrerĩgĩrĩra gũkorwo kĩna umithio makĩria, umithio ũrĩa ũrerĩgĩrĩrwo kuonekana mĩhuko-inĩ ya mũrĩmi gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.